Nona kwina World Cup kama u atumia ni majetie kwenda mufira tene mufira ndendagwo ni atumia in fact gathiti iratwira atiriri riu atumia ginya horo wa betting ginya horo wa kumenya mufira ni wajetie fiu waje atumia agikuyu mena kiundu kimanyitete atumia agikuyu dio niki Nuko mauti Kenya atumia agikuyu dio niki kimanyitete na mufira merawenda women are falling in love with the football asa maronire atiriri mutume ni akira gwa kaiga ndathi kuona mufira kwaja mundu uyu uretwo Mbappe ni arehete kiundu kuri atumia kwanja tiga matho ma muhira magiririe arume kuruta t-shirt ri agukungwira tone kuheyo rukandire atumia ni marakenio ni kaundu atumia marakiruga moguo kirabu makoigereria ba igira ukona mekwehiuria ndurega guthi handu mubira ugithakwo ukona atumia uria agikuyu marehiuria uguo megukena muno ukona ginya ni athire go Kiss TV nona othe neire tutuma hauritwo bica haha na ni gikuyu ucio ina t-shirt ya Manchester United ri na ni etagwo Rose Wanjiru etagwo Rose Wanjiru ta Wanjiru wa Inoro FM na thaa ici ara support Portugal yake ni yahota rucini etagwo riri etagwo Manchester United lady etagwo Rose Wanjiru ucio ngi nake ri etagwo Njoki Njanja igua ya mubi asapotaga Chelsea oyo ona ni ari kiria yake etagwo Extra 45 ya podcast na oyo ngi menake ri etagwo Mushira Mushira Praxedis Mushira ni andu mararia ruthio miro turaria yakura ni gikuyu akugo mufira ni urathio kendagwo ni atumia no ega ni undu wako ni mende niguo nigetha ona stress inyihanyihe ni mende rekia pio back page no makona kiria haria marithia kwionera mufira wa yenyewe back page please reke turekie nayo haya